Arĩ thikũ ya mbere ya kĩgeranio gĩa kĩbũrũri kũrĩa arutwo kĩrathi gĩa kanana KCPE, arutwo makĩria wa milioni 1 nĩ mambĩrĩirie kĩgeranio gĩkĩ, arĩ nĩ hamwe na ohuo. Kaunti-inĩ ya Kitui, oho 12 harĩ 15 arĩa mareyandĩkithĩtie gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ magĩkinyio njĩra-inĩ ya atumia ya mwena ũyũ kwambĩrĩria na iratathi rĩa mathabu, ona gũtuĩka gũtiramenyeka itũmi cia atatũ wao kwa gwĩkinyia gwĩka kĩgeranio. 3 were released from this facility on bond and on probation. So we have contacted them to come and do the exams, but they are yet to turn up. Kũringana na Hassan Wako ũrĩa ũrũgamĩrĩire njera cia Kitui, gũtirĩ gũthing'ĩrĩrio gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ, amu warĩ wendi wake gũtuĩka mũrutwo. Kaunti-inĩ ya Embu, kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie hatarĩ mĩhĩnga, ona gũtuĩka arutwo atatũ mareka kĩgeranio gĩkĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ ngũrani, ta Sharon Mũrugi ũrĩa wambĩrĩirie kĩgeranio gĩake thutha wa kũherwo mwana thibitarĩ-inĩ wa Embu level 5. We have a student or a people at St. Joseph Kivote who is unwell, also in hospital. We'll also do some arrangements for the people to sit for the exam without any hitch. We have done arrangement for the same. And lastly, we have a people from Blessed Mary Academy who has been bitten by a snake. So it's in hospital still. We have also done arrangements for the people to sit for the exam without any hitch. We are ready for the exams and we believe that we are going to do it without panic. We have been waiting for it and we know that we are going to perform well and we are going to break records. And we believe that the God Almighty will help us remember the things that we have been taught. Ona kũrĩ ũguo, arutwo arĩa marĩ kũrĩa kũhutĩtio nĩ mĩiyũro nĩ mathamĩirio kũndũ kũngĩ gwĩkĩra kĩgeranio gĩkĩ kuo. Kĩgeranio gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 3. Maratathi marĩa matigarĩte rĩu arĩ mathomo ma composition, Kiswahili, Science, Insha, Social Studies na CRE. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jesũ Kamau wa Mwangi.